Rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 wĩrĩkanĩte nĩ wanjĩrĩirie gũcokereria bũrũri-inĩ ikereka rĩa kerĩ. Kaunti ya Naikuru nĩyo ĩmũrĩkĩtwo na ndurumeni rita rĩrĩ, ĩgĩthiĩ na mbere kwandĩkithia namba irĩ igũrũ cia arwaru a COVID-19. Kuma gatano ga kiumia gĩthiru kinyagia ũmũthĩ, Naikuru yandĩkithĩtie arwaru 310 a COVID-19, na no kaunti ya Nairobi yandĩkithĩtie arwaru aingĩ gũkĩra Naikuru, kuona ĩrĩ na arwaru 497, na harĩ arwaru acio Naikuru 16 nĩ aruti wĩra a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Staff are given gowns which are disposable to put on for 5 days. Others are given masks, N95 masks, to put on for 1 week. That means they are given 4 in a month. Arigitani ya ũmũthĩ makĩaga kũingĩra thibitarĩ-inĩ, makiuga thibitarĩ ũcio ũbatiĩ kwamba kũhingwo na ũhũrwo ndawa, kuona o na arwaru ona mĩrimũ ĩngĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatania mũrimũ wa COVID-19. Arwaru arĩa tũra suspect arĩa maroneka ta marĩ na COVID-19 gũtirĩ kũndũ gwa kũmatwara. Rĩu nĩ ũkuona angĩ marĩ o ward hamwe na arĩa angĩ. The virus is all over PGH. So what we were requesting, hospitali ifungwe kidogo, admission zisimamishwe a bit, wafumigate the hospital. Na thengia ũgwati ũyũ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa COVID-19, kũrĩa ataaramu marauga mũrimũ ũyũ ũracoka wĩna ngũrani na ũrĩa ũrarĩ ho, matũũra-inĩ maingĩ ma bũrũri ta gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, andũ nĩ mateanĩirie kwĩhumbĩra kanua na maniũrũ, kwaga gũcemania marĩ gĩtutu, na ona nja ya biacara itiganĩte kũrĩa kũrakoragwo na maĩ hau kabere, ũmũthĩ gũtirĩ ũrehũga ũgwati wa COVID-19. Na no nyingĩrĩria andũ othe thĩinĩ wa Kenya, andũ matige gũthaka na mũrimũ wa corona. No andũ nĩ matuĩkĩte reluctant, na kĩndũ kwanza kĩrĩa kĩramba gũtũma kĩa ithuĩ nĩ ateti. Niĩ ona gĩtũngi ndaigĩte haha rĩu ndĩkĩheagĩra mbata mũciĩ maĩ, nĩkĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ndeto ici cia corona nĩ ciathirire tondũ ndarorire anene. Biacara ya mask andũ nĩ magũra mask no matiĩkĩraga. Maita maingĩ magũraga magekĩra mĩhuko-inĩ yao. No nĩ kuona kũrĩ andũ aingĩ mararegenyũka, ukona makauga gũtirĩ corona tondũ marona kũringana na anene aitũ rĩ matirahota gwĩkĩra mask, marathiĩ matarĩ mask. No nao maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩririkanio wĩra wao wa gũtigĩrĩra mawatho macio nĩ makinyanirio, maugĩte watho ũrĩ oho na no nginya ũtĩo. Andũ nĩ mariganĩirwo piũ nĩ kwarĩ na COVID, na gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tweretwo atĩ rĩu relax rules iria twekĩrĩte tũgũthiĩ round, na nduka iria ciothe tũgũkora citirarũmĩrĩra mũtaratara ũcio nĩ igũtuĩka blacklisted. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.